Ona gũkũ gĩcũa-inĩ no kĩrarĩrĩmbũka. Njĩtagwo Francis Gachuri, ndĩmũnyite ũgeni mũno ũmũthĩ. Njugire ngũhana ta andũ a gũkũ, na ndacoka ndoka gũkũ ndakora haiya, ona no kũrĩ andũ maragia rũthiomi rũrũ twaragia marĩ gũkũ, na mauga no nginya tũrĩrĩmbũre ona tũgĩcerebrĩtaga maũndũ megiĩ mashujaa. Koguo nĩ gũkorwo ngĩaranĩria nao nĩgetha matwĩre mokire gũkũ gĩcũa-inĩ gwĩka atĩa. Hihi rĩrĩa maigua ũteti ũnyitĩte thing'a kũrĩa guo gĩcigo kĩa Mount Kenya na kũrĩa Nairobi, maiguaga atĩa? Na itegũte marĩgu, reke ndĩmũmenyithanie na arĩa tũrĩ nao haha ũguo, ndĩmahe kanya mamũgeithie, mamwĩre mekaga atĩa gũkũ. Twanjĩrĩirie na mũthuri ũyũ. Ah, ha marĩtwa njĩtagwo Kamau wa Kuria na njikaraga itũra rĩa Mtwapa, na nĩ ndutaga biacara nyingĩ. Nĩ njĩkaga clearing na transport na mawĩra mangĩ maingĩ. Thank you. Na nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩ andũ macoka moka gũkũ ũguo Mombatha, andũ aitũ arĩa mokire gũkũ nĩ maremagwo nĩ kũinũka. No tũinũkaga tondũ nĩ tũkĩinũkagia kĩrĩa gĩa tuokire gũtaha ũguo rĩ, tũinũkaga, no tikĩinũkaga maingĩ mũno, no rĩu kamũgithi karokire gũtũteithĩrĩria, nĩ tũrathianga. Ĩĩ. Haya, tanengera mũthuri ũcio ĩ nake atwĩre etagwo atĩa. Na inyuĩ ta rĩu gũkũ mũrĩ aikari a Mombatha rĩ, kana aikari a gũkũ gĩcũa-inĩ rĩ, nĩkĩ hihi mũiguaga gĩkĩmũtindĩka mũno? Gaceru Gaceru, nĩ thengio nĩ gũkorwo atĩ nĩ watũririkana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya wa mashujaa. Nĩ twakorwo twĩna kĩrĩrĩmbĩ kĩrĩ gũkũ gwitũ Mombasa. Marĩtwa njĩtagwo Gĩtonga o Wacira na ndĩ mũbatithie, njĩtagwo David, gwitũ nĩ Kĩeni kwa mũheshimiwa Kanini Kega. Ithuĩ tũkoragwo gũkũ Mombasa, twokire tene tũrĩ mĩyuthi, tũkĩhikanĩrio gũkũ, na nĩ tũrutaga biacara nyingĩ o ta icio waigua mũthuri ũyũ auga. Maĩ nĩ makoragwo makuĩte biacara nyingĩ mũno gũkũ, transport, logistics na clearing and forwarding, na nĩ ũndũ wa ũguo tũgakorwo ta gũkũ nĩ takuo mũciĩ, tondũ tũraria ũhoro wa mĩaka mĩingĩ mũno tũikarĩte. No ti kuga atĩ nĩ twariganĩirwo nĩ gwitũ, nĩ tũthiaga mũno kaingĩ, tondũ gũkũ no gũthũkũma no makao no kũrĩa o mũndũ aumĩte. Ndonire andũ arĩa makuaga indo kana transporters marehete bunjo mũno, makiuga atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa kuga atĩ mĩrigo ĩtwaragwo na mũgithi wa SGR no ti na marori ũrarehe ngaĩha mũno. Nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo? Thengi mũno Gacuri, tondũ kwaria ma hau nĩho andũ a Mombasa maringĩtwo kĩa biũ. Rĩu ona andũ arĩa magĩrĩirwo gũthiĩ kũ demonstrate ona ti andũ a transport, tondũ kwaria ma Gacuri, kamũira transport ĩkuĩte wĩra, no mwaka ũcio wĩra ũkorwo ũrĩ cleared. Koguo clearing and forwarding nĩ ĩtuĩkĩte rĩ affected. Na njuge haha Gacuri, tondũ nĩ wahe itanya rĩngĩ rĩrĩ, nĩ gũkwĩra atĩ andũ nĩ matige kuga atĩ marori nĩ magĩte wĩra. Nĩ magĩte piũ, no kamũira magĩte no mwaka maheo wĩra, na wĩra ũyũ Gacuri ũrutagwo nĩ clearing. Rĩu ũrĩa thirikari ĩkĩte nĩ kũgiria clearing ĩrutĩrwo Mombasa, na ya kũrutĩrwo Mombasa marori maya mationa wĩra wa kwambatia. Koguo rĩ, andũ a clearing nĩo affectĩtwo mũno. Na nĩ ngwenda kuongerera njuge Gacuri, reke twĩrwo maharĩ ĩrĩ, tondũ tũrona andũ aingĩ mũno makĩaria. Twambĩrĩirie na CS na PS makĩaria atĩ ũrĩa mĩrigo ĩratuĩkire nĩ gũkuo Mombasa. Mĩrigo ĩkuo atĩa Mombasa ĩtarĩ ĩrakiriĩrwo Mombasa? Koguo rĩ, reke twambe tũkiriĩre gũkũ nĩgetha marori nao mone wĩra wa kwambatia. Na tena ti gũkiriĩra gũkũ port, nĩgetha andũ arĩa angĩ othe gũkũ mena mawĩra ma CFS maheo wĩra. Maheo wĩra rĩu andũ nĩ makuona wagĩka atĩa, tondũ gũkũ kũrerwo ũhoro wa marori kwambatia. Gacuri, mĩrigo ĩno ĩrambatio na SGR nĩ customs good, mĩrigo ĩtarĩ mĩrĩhĩre njuti. Rĩu gũkũ PS arauga thiĩ nĩ mwetĩkĩrio tũtware rĩ, kũrĩ rori ĩngĩkua mĩrigo ĩtarĩ mĩrĩhe njuti? Gũtirĩ. Koguo reke tũmenye what is happening on the ground. Haya, nengera ũkĩnengera mũthuri ũcio, reke njarie na mũthuri wĩ haha. Nawe twĩre wĩkaga atĩa gũkũ, na ndiũĩ kana we wĩ mũhutie nĩ ndereti ĩno ndĩrona ĩnyitĩte aingĩ a ahũri a biacara gũkũ Mombatha ĩgiĩ gũkua mĩrigo na SGR. Thengiũ mũno bwana Gaciri nĩ kũhe kanya gaka. Marĩtwa makwa nĩ Peter Mwathi wa Mwai. Nĩ mũikari wa Mombatha. Ndokire gũkũ kũruta wĩra ndĩ mwandĩke, no ngĩkũra kuma one level to another, ngĩyandĩka na mĩaka 24 rĩu ndutaga wĩra wa kwendia betri. Koguo customer ciakwa nĩ transporters na andũ othe mena ngari. Nyambe ngeithie andũ a rũrĩrĩ arĩa othe maratuona na andũ rũmĩrĩri othe a Inooro. Na andũ aitũ a kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ, ndĩmere tũnyitĩrĩire bũrũri mwena ũyũ, ona thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩtũmĩnyitĩrĩire mũno gũkũ, ona maũndũ mathũka ũrĩa mathũkĩte, ithuĩ no twĩyũmĩrĩirie na Ngai nĩ agũtũteithia. Nĩ gũthũku? Nĩ gũthũku mũno kĩbiacara, tondũ nĩ ũiguĩte na nĩwonete, nĩ tondũ andũ aitũ rĩu nĩ tũtigĩtwo tũtarĩ na wĩra, tondũ wĩra wothe ũrĩa ũrarĩ na andũ, wĩra ũrona andũ magĩthiĩ kũ demonstrate, ma demonstrate nĩ tondũ wĩra ũrĩa wothe tũronaga nĩ ũndũ wa ports nĩ ũhamĩtio ũgatwarwo kũrĩa Nairobi, tondũ rĩu mĩrigo yoka nĩgetha tuĩke nĩ twagĩa na wĩra rĩ, no nginya clearing agent a process documents na container ituĩke cleared nĩgetha transporter ahote kũgĩa na kanya ga kũmĩkua mĩ transport. No rĩu yoka igĩrĩrwo reri, nĩ kuga wĩra wothe wahamio watwarwo kũu ICD. Ũguo inegene rĩu rĩho nĩ rĩa ma, na nĩtũkwenda hau thirikari ĩrore mũno, tondũ rĩu andũ ta ithuĩ, mũndũ ũrĩ na biacara ya spares, ũrandiru na maguta petrol station, ũrandiru na spares, ithuothe tũrĩahutie nĩ kĩhuhu kĩu gĩa kũhamia wĩra wothe wathiĩ Nairobi. Koguo hau nĩtũkwenda harorwo mũno. Thengiũ mũno. No nengera maitũ haha ũguo njũrie mũthuri ũrĩa kĩũria. Njiguaga gũkĩrwo maũndũ ma biacara nĩ demand and supply. Reri angĩkorwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ na raithi rĩ, andũ matikĩrekwo matware mĩrigo yao na njĩra ĩrĩa ĩna raithi, andũ a marori nao magĩbange hihi makĩgũithie mĩrigo, thogora ũgĩũke thĩ, kana hihi mũrona ta maũndũ maya mangĩtwarana nĩgetha andũ othe matigakĩage kanyamũ? Gacuri, ũraria ũhoro wa ma. Niĩ njĩtagwo Waithaka wa Macharia, na ndĩ mũruti wa biacara gũkũ gĩcũa-inĩ, nĩ nyendagia mĩgũnda na ndĩ transport-inĩ. Nĩ ma nĩ wauga ũhoro wa biacara, it is utmost good faith. No ũhoro wa ma, SGR nĩ ĩna raithi, no yandĩkĩte andũ aigana. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gĩcũa-inĩ kwaga wĩra kũrĩa KPA, tondũ KPA nĩyo ĩnyitĩrĩire the whole coast. Wĩra ũngĩaga kũrĩa KPA, the entire KRA na maũndũ macio mothe mekagĩrwo kũu, biacara yothe nĩ yakwama. Tiga rĩu andũ a clearing, we are all affected, tondũ economy ĩra ĩthiũrũrũkaga kũringana na ũrĩa andũ acio mararehe mbeca. Andũ acio rĩrĩa mathama, mathamia wabici mathiĩ Nairobi, ũngĩthiĩ the whole entire island ũcarie wabici ũmũthĩ, ona ndũngĩthiĩ building igĩrĩ, all offices are vacant, tondũ andũ acio nĩ mathamire. Mathama athamia wabici, the next thing kĩrĩa athamagia nĩ family. Koguo rĩ, mbeca icio iramuvaga hau nĩ cia mũndũ ũcio rĩ, angĩkorwo nĩ arathũkũmaga na no ende kũ invest Mombatha rĩ, no invest ĩndatwara mbeca Nairobi kana Naivasha. Mombatha nĩ kũriũka yariũka kana nĩ gũkua yakua. Koguo nĩ mega SGR nĩ ũguo ĩna raithi gacũrĩ, tũtirarega, ona ndĩngĩkĩhota gũkua maũndũ macio mothe, no angĩkorwo mĩrigo ndĩngĩcokio CFS, angĩkorwo lori itingĩkua mĩrigo, lori yandĩkaga maximum andũ erĩ kana atatũ, na SGR ĩgũkua container 120, no ndereba nĩ igana, ndereba nĩ igana. Ngwĩciria nĩ ũmwe kana erĩ. Nĩ ũmwe kana erĩ, no container icio 120 rĩ, tara mĩgithi ĩyo ĩthiĩ ĩtandatũ, 120 times 6, icio nĩ container cigana? 720. 720, icio nĩ ngari 720, 720 times 2, angĩkorwo ngari yandĩkĩte andũ erĩ, acio nĩ andũ aigana? 1440. Andũ acio meku ona ũkora nĩ ũkĩambĩrĩrie kũingĩha, tũrakĩiywo rĩu gũkũ andũ matakĩrĩ na wĩra wa kũruta, ciana igũthoma nakĩ? Koguo andũ athuri aya makiuga atĩ nĩ clearing, actually ti clearing ĩ-affectĩtwo, nĩ the entire business fraternity. Tondũ gũkũ gĩcũa-inĩ mũngĩaga kuona wĩra KPA, ona muge atĩ mũkũrehe ũhoro wa ũtarii, ũtarii na mũthuri ũyũ haha nĩ mũrata wakwa na nĩ arutaga wĩra ũcio wa ũtarii, onake nĩ agũtwĩra gũtirĩ, hakuna. Kaĩ mũtarii agũka agũre nyũmba cigana Mombatha, akũ invest kĩ Mombatha? Koguo harĩa rĩ, ona thirikari ĩkiugaga nĩ ĩrenda kũrĩha SGR, actually ona makĩambagĩrĩria kũrĩha, ndigwĩciria nĩ SGR ĩkarĩha, no angĩkorwo no wandĩke andũ aku Kenyans, wandĩke 1440 handũ ha kũmatinia ũkandĩka andũ erĩ, ĩ mĩgithi ona andũ andĩka 14, waruci biacara ĩhana atĩa? Ciana na famĩlĩ icio ciao ciĩkũ? Kinyĩrwo hau, reke nengere maitũ. We nĩ njũĩ ndũrĩ wa mĩgithi, we wa mĩkawa, ndiũ kana andũ arĩa mokaga mĩkawa-inĩ yaku nĩ maranyihanyiha kana biacara nĩ ĩrakundera toguo ũraigua athuri aya makiuga? Alo, marĩtwa njĩtagwo Janet wa Mahiga, no rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno nĩ Mama Jawambe, na ngĩenda kwarĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio wa transport, nĩ rĩrĩ nĩ tũ affectĩte ona ithuĩ andũ a hoteli, tondũ kũngĩtuĩka wĩra wothe ũgũtwarwo Nairobi, Then andũ aya tuonaga tũtigacoka kuona rĩngĩ arĩa mokaga gũkoma tondũ tũtidipendaga na athũngũ rĩu. Africans rĩu nĩ wathũngũ, na rĩu nao acio athũngũ nĩ arĩa mokaga biacara gũkũ, mũndũ agoka kũruta indo ciake, mũndũ agoka kũgũra indo gũkũ. Then nĩ kuonania andũ acio marĩkia gũtwara indo icio Nairobi, gũtigacoka kũgĩa na biacara. No twende kũũria thirikari, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa SGR yokire rĩ, andũ a mbathi no manegenire, no let alone magĩcoka makĩona they are doing good, mareka wĩra mwega, tondũ ona thaa ici ũngĩona mbathi ndũngĩona ũtabukĩte. Tũrie thirikari atĩrĩ, ketangĩreke ĩtuĩke free job, kũrĩa mũndũ ekwenda gũtwara mĩrigo yake, enda gũthiĩ na SGR, enda gũthiĩ na marori, athiĩ nayo, no ndĩgatue atĩ no nginya ũthiĩ na SGR. Ha. No harĩ na kĩũria kĩa rĩrĩ, maitũ, kĩa thirĩ ũyũ wa mũgithi, tondũ nĩ gũkĩrĩkanaga reri ĩno yagĩakirwo na thirĩ, na koguo no mũhaka mĩrigo ĩgĩkuo na SGR nĩgetha thirĩ ũyũ ũkĩrĩhĩke. Ĩyo ti sababu kwa tĩrĩ, kwa sababu tondũ rĩrĩ kuga ũguo tũrakĩrĩha taxi, tũrakĩrĩha taxi ithuĩ. Rĩrĩa andũ acio maroka magakoma na mageka atĩa, tũrarĩha taxi. Rori ici rĩrĩa irakua mĩrigo no irarĩha taxi, ene kambuni no mararĩha taxi. Koguo ĩyo ti sababu, nĩ macarie sababu ĩngĩ ambayo ĩiganĩire, tondũ kuga ũguo rĩ ti gũkĩonania mawĩra mau mangĩ no matwarwo Nairobi. Hey. Okay. Haya, ndenda tuikirie, ndenda tuthie break kidogo. Tugithia break rĩ, ndenda gukuhe kanya ta ka ndagĩka ĩmwe ũguo uge o kaũndũ, na ndiũĩ meciria maku nĩ marĩkũ ndereti-inĩ ĩno andũ aya othe mararĩrĩria haha. Thank you muno. Ha marĩtwa nĩ John Kanyĩrĩ wa Njaũ. Ndĩ mũikari wa Mombatha tondũ ndokire kahinda karaihangu, ndĩna ta mĩaka 30 gũkũ. Na wa mbere nĩ njokie ngatho kũrĩ Inoro nĩ tondũ nĩ regeretie mũno gũtũnyitithania, na nĩ wega nĩ mũtambũrĩte kwĩna gĩkũũ gũkũ mwena wa Mombatha, na tũrĩ aingĩ gĩkũũ kĩrĩa tũ gũkũ kaunti ya Mombasa, tondũ ngwĩciria kuma ona ũngĩrora gĩciaca kuma mahinda ma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki rĩrĩa arĩ mũthamaki wa bũrũri ũyũ kinya rĩu mahinda maya twĩna mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, rais, na tũmwendete mũno, nĩ tũkoragwo tũgĩkinyia 20%, 25% ya kura, kana gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana gĩa kura kĩrĩa kĩendekanaga gĩ gatiba. Ũguo gĩkũ tũgeria gũikia tũgĩikia tukona kura icio. Ũguo tũrĩ aingĩ na nĩ tũcoketie ngatho. Wa kerĩ, kamũira ngũcokeirie Mike, nĩ gũkwĩra atĩ ndereti ĩyo kidogo nĩ ĩngĩahutio hanini, ĩyo ya SGR, ĩyo ya andũ a marori. Na njuge wa mbere nĩ gũcokeria thirikari itũ ngatho, na wa mbere twagĩrĩirwo nĩ kũririkana andũ aitũ atĩ thirikari ĩno itũ kuma rĩrĩa yatwakĩire reri ĩno, reri ĩrarĩkia gũkinya gũkũ mũciĩ wa Mombatha, ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara nĩ yathirire. Kahinda kararĩ hau mbere Inoro mũratũra mũtangathaga mbathi na nĩ yahũrana na gũkũ mũtitũ wa ndĩ-inĩ yanina andũ, rori na nĩ yanina andũ na gũkũ barabara. Maũndũ macio mothe nĩ mathirire. Na mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ, haha twĩna barabara yumĩte Nairobi ĩgathiĩ Mombatha, na barabara ĩyo rĩ nĩ barabara ĩratũraga ĩthũkagio nĩ rori icio cigakuaga ũritũ mũingĩ mũno makĩria. Rĩu barabara kwa ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩgĩa na mahinda ma gũikara mahinda maraihu, ona thirikari ĩkagĩa na mahinda ma kwaga gũthũkia budget yake mũno ĩgĩthondeka barabara, nĩ tondũ marori macio marakua mĩrigo mĩritũ makĩria. Rĩu ningĩ ĩcokete mwena wa SGR wa mũgithi. Ũguo ona tũkĩaria ũhoro wa kuga atĩ ũhoro wa marori atĩ macoke barabara, mũririkane thirikari ĩrutĩte wĩra mwega mũno na ĩgathondeka barabara wega, na rĩu ĩcokete mĩrigo yatoka nĩ ĩrakuo nĩ mũgithi, nĩ ĩnyihĩtie ũritũ wa gũthũkia barabara, na rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega. Rĩu ningĩ okorwo nĩ andũ arĩa maracera itũra rĩrĩ rĩa Mombatha, mũgithi ũkaga na andũ ta 1600 rita rĩmwe, ũkaga maita merĩ Mombatha, ũrĩa ũkinyaga thaa 8 na ũrĩa ũkinyaga thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Andũ acio nĩ andũ, ũrehaga andũ 3200 Mombatha o mũthenya, na ũgacoka ũkambatia andũ 3200. Ũguo andũ nĩ mongererekeire, na andũ acio ũguo maroka kwa wĩingĩ, ũguo noguo biacara igũthiĩ na mbere na kũhingũka, na nĩ ihingũkĩte. Thank you. Twambe tũikĩrie, ndĩrenda twambe tũthiĩ break kidogo. Twacoka rĩ, he kiugo mũthuri ũyũ agweta nĩ mahotaga gũkinyia 25%, gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana gĩa kura iria cikoragwo cikĩendekana. Nĩ ũririkana harĩa heragwo 50% plus 1, na no mũhaka ũnyite 25% thĩinĩ wa hakuhĩ nuthu ya county. Nĩ ngũkorwo ngĩmoria kĩũria kĩa rĩrĩ, mareciria atĩa maũndũ megiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya. Nĩ twacokereria.